Leo gari ya papa napita chini. Ngai baba niende ndoka mbere yaku, ngikuhoya Ngai baba undathime, barega tukugia no ta Jakubu, nginya ndigirire nie ni wandathima, barega tukugia no ta Jakubu, nginya ndigirire nie ni wandathima. Ndirenda baba undathime na ngari, niguo twana tutu twakwa tugakena, gitumi twana tutu baba waheire, tuonaga ngari ciene tukaina ũũ. Gitumi twana tutu baba waheire, tuonaga ngari ciene tukaina ũũ. Ngari ya baba, ngari ya baba, ngari ya baba niĩ ngaigua njonokete. Ngari ya baba, ngari ya baba, ngari ya baba niĩ ngaigua njonokete. Gaconoka mũno. Ici nĩ ngari kana nĩ mũgagaca, cirĩ jamu-inĩ Thika super highway. Nĩnjũĩ baba nĩwe ũmarathimĩte, ona niĩ Ngai baba nĩũkũndathima. Nĩnjũĩ baba nĩwe ũmarathimĩte, ona niĩ Ngai baba nĩũkũndathima. Ingĩkũhoya ngari ũhe mũkethe, nĩnjũĩ baba ũkũhe ngari ya nguvu. Gĩtũmi twana tũtũ baba waheire, tuonaga ngari ciene tukaina ũũ. Gĩtũmi twana tũtũ baba waheire, tuonaga ngari ciene tukaina ũũ. Ngari ya baba, ngari ya baba, ngari ya baba niĩ ngaigua njonokete. Ngari ya baba, ngari ya baba, ngari ya baba niĩ ngaigua njonokete. Elija wa Karaja, ũrĩa Gĩthumu, mũndũ wa thitima. Asana baba. Ĩno nĩ jamu ngari cioire bara, Mombasa Road Thika super highway, Uhuru highway ona Waiyaki way, Naivasha Road nginya Kiambu Road. Uhuru highway ona Waiyaki way, Naivasha Road nginya Kiambu Road. Ngehũra njeki ngoria njagĩte o ĩmwe, ona niĩ ndĩtĩage mandĩ jamu-inĩ. Ndaririkana twana twakwa twĩ mũciĩ, tuonaga ngari ciene tukaina ũũ. Ndaririkana twana twakwa twĩ mũciĩ, tuonaga ngari ciene tukaina ũũ. Ngari ya baba, ngari ya baba, ngari ya baba niĩ ngaigua njonokete. Ngari ya baba, ngari ya baba, ngari ya baba niĩ ngaigua njonokete. Wambui wa Gakoi, ũrĩa Kenyatta Road, ya Madam Sarah. Twimaga patĩ twĩna bamĩrĩ yakwa, kĩheo riboti nĩ mũrata wakwa. Twakinya mũciĩ niĩ ndonire na kanua, mwana wakwa aregeire ngari-inĩ ene. Twakinya mũciĩ niĩ ndonire na kanua, mwana wakwa aregeire ngari-inĩ ene. Nĩnyararire na ningĩ ngĩconoka,